Thutha wa Rigathi Gachagua ku impeachwo na kurutwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president nĩ Bunge, nĩathiĩ thĩinĩ wa Facebook page yake na nĩaria na akĩaria Bunge na kaũndũ augire, ladies and gentlemen, augire atĩrĩrĩ, whoever ama whatever Bunge could decide, this fight must continue. Ye arauga no retreat, no surrender. Nao neguo deputy president auga naria after ku impeachwo na quote mafuku meri ma Biblia, ni a quote ifuku ria Thessalonians na a quote ifuku ria Jeremiah. Tumirorei uria auga. O neguo Gachagua auga thutha wake wa ku impeachwo niathi na quote ifuku ria 1 Thessalonians 5:18 na yugete o, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Na a quote ifuku ringi, ifuku ria Jeremiah 30:19, from them will come songs of thanksgiving and the sound of rejoicing. I will add to their numbers, and they will not be decreased. I will bring them honor, and they will not be disdained. It's well. Na Rigathi wa Gachagua akiuga it's well, na akauga cokagia ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe wekĩka, cokagia ngatho kuma ibuku-inĩ ya Thessalonians 5:18. Kiugo kimwe kwĩ deputy president ndaiciragira maũndũ maritũ na ruo rũingĩ. Ũguo nĩguo deputy president Rigathi wa Gachagua andĩka, nĩyo nĩ meria yake thutha wake ku impeachwo kana kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president nĩ Bunge. No bado ndarĩ arehera tondũ acio no motion, Bunge no motion mekũhetũkagia. The real trial will be in Senate. Reke twete tuone ũrĩa Senate makauga na magatua matua mao. Hena Bunge aigana ũna Mama Kĩandũ, Babu Owino wa ODM na MP Sarasi mavotire no. Hena Bunge mwena wa Mount Kenya matongoretio ni Gathoni wa Mushoba mavote no. Na Gathoni wa Mushoba ni arugamite na deputy president Rigathi Gachagua ihinda inene muno. No, sorry. Babu Owino ndanekinyia parliament. Danavie. Motion issue othe okenderea danavie. Danavote no, no danavie. Bunge. Mubunge ogi origithitie andu na amakirie andu ni Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro nake ndanathie Bunge. Rĩikana ndasainire motion ya ku impeach Rigathi wa Gachagua. Na umuthi abunge magĩthiĩ gũikia kura ndanathie Bunge. What does it tell you? Ndarauga yes kana no. Akwĩra atĩrĩrĩ, ni ndinauga yes kana no. Hau. No nĩ kuona atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwena ara support. Ndindi Nyoro no politics yake athaka safe. Agĩthiĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya matingĩmũingatithia. Nĩkĩ atanakiuga yes, atanakĩingatithia Rigathi wa Gachagua. Ningĩ Koigi Runda agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no amũkĩrwo, atanakiuga no. Nĩ gũthaka na njĩra ciothe. But still it's a risky game. Gathoni wa Mushoba nĩ mũmbunge akoretwo na ũcamba mũnene mũno. From the time government yaingĩrire. I think she's the only member of parliament akoretwo agĩfight thirikari ĩno. Ona hingwa Rigathi wa Gachagua mari mathinagia wega na Ruto. Gathoni wa Mushoba was fighting this government. Before
bill, finance bill 2024, Governor wa Mushoba fought it. She fought it without fear. Motion in a deputy president Kuhagurwo, Governor wa Mushoba, auga no. Nemo buge kuma Mount Kenya, mutumia, wina ushaba munene muno. Oyo, daka wa mashuru. And I'm telling you, Governor wa Mushoba, nego dikore humuno. Mwaka wa 2027, agenda yete kia governor, Kiambu. Kweno oteke kumunene muno, no avie through. Todo ena ushaba. Na niakoreto agefaitira ado a Kiambu, especially constituency yake. Niakoreto agefaitira ado ashio muno. But like twetele tuone uria guikara todo shiroyo nyogathi Senate ne kwa real trial na Senate mana hetukia ne tugetera tuone mavi igotini uria igoti rigatwa. But from where I sit or from where I stand, ni ndona atiriri shiroyo mwisho mutheri Gachagua akaokolewa na igoti. Those are just allegations iria mararia bunge. We all know bunge ni compromised. We all know lazima kuna kitu imepita pale, bahasha here and there. But igoti regikori rogametie because it is independent. Mage wetikira ko intimidations. Matigetikira intimidations. Matigetikira oroa mahaki. Marogame meigoti. Mathikirie shira oyo na oma. Marore allegations icio na oma. Na marore prove iria Rigathi aroka nacio. Rigathi no agena munyaka na aokorewe. No magoti magikoma compromised. Mage kuruta wira uria mabati kuruta wira me independent. Ma entertain oroa corruption. Shiro you know age utuo na oma. No modu macio mothe magiritithania namo. Meherani na maundu macio mothe. Ushiria mundu ogwitwo Rigathi wa Gachagua no akorewo ni igoti. But let's wait and see. No ndira muri muno atiriri. Moni manyu mariko, ladies and gentlemen. Inyue murona atia? Murona wikarite atia? Na murona maundu maya tamaguthia atia, ladies and gentlemen? Todo ni kwariga andu angi ni maraigua mena ruo thiini wa ngoro ciao ni Rigathi wa Gachagua, kuruto especially Mugikuyu, todo Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agifaitira Mugikuyu. Tigaya angi ni kwendia ruriri. Uyu ni akoretwo agifaitira ruriri. Let's wait and see tuone vile mambo itakuwa. Thank you guys. God bless you.